Harĩ ũtukũ mũgima wa kwĩgangara, ngemi igĩthĩrĩrĩkio na arĩa akũrũ na endi nyĩmbo cia tene makĩrĩa rwĩmbo. Aini a nyĩmbo cia mũthũngũtho na cia mataro makĩgomora mũingĩ ĩmwe kwa ĩmwe, atabania a ndumo ĩno ya Ngemi Seniors makĩhe aciari mweke wa gwĩkenera. Aciari aitũ nĩ mararemagwo mũno gũtitimũrana na mbeũ njĩthĩ rĩrĩa twakorwo na ngemi ici ingĩ, na tũkĩona mena wendo wa gũkorwo magĩkena na magĩkenerera nyĩmbo ciao cia tene, tũgĩkĩona tũmathondekere yao ĩrĩa mategũtindĩkana na andũ no makorwo na mwago wao. Ceceni ya Inooro ĩgĩkũngũĩrwo nĩ gũtũgĩria ũndũire na kũrehe hamwe arĩa mateithĩtie gũtũria ũndũire ũtungi-inĩ wa nyĩmbo, ũrugi na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ. Nyama cia kũhĩhio, mbembe cia gũtherũkio, matunda na mĩkimo, mĩanga ciothe ciĩkuo. Na Ũgĩkũyũ wothe rĩ, wĩ gũkũ na nĩkĩ njũkĩte gũkũ nĩgetha nyone ũhoro wa Ũgĩkũyũ. Wega mũno tondũ nĩ rĩa mbere gwĩtwo twĩta seniors na twakena mũno na no tũwe twĩtagwo oro ũguo ũkae gũkũ tũkona. Mbura nene gũthandana ndĩnagiria mũingĩ kwĩgangara magĩtanya igongona ta rĩrĩ kũharagĩrio kaingĩ nĩguo ũmwe akagĩa na mweke wa kũhoreria meciria na gwĩtũrĩra. Gatire ngemi hĩ ĩhaĩ hũĩ handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.